Ona gũtuĩka ũndũire wa ndũrĩrĩ nyingĩ cia Afrika itiĩtĩkĩrĩte andũ kũrutagwo ciiga ciao makwa nĩguo ihũthĩrwo nĩ andũ angĩ, gĩkundi kĩa Lions nĩ gĩikĩtie hoya gĩkĩenda mũingĩ ũhĩmbĩrie mũtaratara ũcio. Imwe cia indo iria ingĩtiganĩrwo nĩ higo ona cornea. This will help in bringing down the costs of corneal transplants in the country. Ikinya rĩrĩ rĩngĩhĩmbĩrio no rĩteithĩrĩria harĩ kũnyihanyihia ngarama ĩrĩa yonekaga harĩ gũthondeka arĩa marĩ na bata wa cornea gũkũ bũrũri-inĩ. You're going to be elevating the person's quality of life, and it's going to be cheaper. Mabũrũri-inĩ mangĩ ũhoro ũyũ nĩ ũkoragwo kuo mũgarũ na bũrũri wa Kenya ũrĩa andũ metĩkĩtie kũheana ciĩga imwe cia mwĩrĩ nĩ mũgiro. Please sign a donor organ form and donate your corneas when you pass on. We are in dire need of corneas, and this will help promote the eyesight health of our nation. Mararagia thibitarĩ-inĩ ya Kalimoni mwena wa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu hĩndĩ ya mũbango wa kũrigita mũingĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Wangeci wa Kagũre.